Ni Aikari ya Tetu nyitaniri na ARUNA kaunti ya NYANDARUA makirurungana marina marakara kumena na kurugama kwa WAKI wa barabara ya KUMA ithe guthii ndunyu njeru iria ituikanirie mutito-ini wa Badia. Aikari maugite matiagiriirwo gukuruhanio ngucanio-ini iria iriho gatagati ka honge itiganite cia thirikari indi thirikari niyo yagiriirwo ni gwetha kihonia kia ndugamano makiuga ni kihoto kiao gukorwo makihuthira barabara ino na barabara ino ntwerirwo ni president na akiuga barabara ino ni gwakwo na ikihitukio no riu tugacoka kuigua ati mbeca ni chulite twagukuiga Rift Valley. Akothikania ite hustler government, our hustlers are here jobless, but they have got motorcycles. Barabara ino tondu ni tuire ri iturage thiagirwo na ituragwe ona mutungia babata na haha ni mukuona it is upgraded. Iturage upgradeagwo kaira ira upgrade nyamu itiuraga ni undu wa upgrade kogwo yekirwo ramire nyamu ni ikuona rangi wa rami ciure oni moriti ruhonge rwanne makuruta roboti ya ruo nigetha kuhe kanya gucokereria kwa WAKI wa barabara ino. THIRIKARI neana mbeca cia gwaka bara ni twaigirwo mbeca icio na tutinaciona thiini wa supplementary budget cithiete ku ni mongereire kuga kurika gwa barabara ino guguka na muguni kiondorita kuona ona ningi kaunti ya NYERI na muno makire giciko mbunge gia Tetu ni gigukura na njira nene ni to barabara ingihinguka ciana citũ ina bikibiki uko ciorite nacio no igatonyera haha na ikagira ARUNA kuikara he guku na gethira macani na maundu maingi muno ithuĩ ta atumia ni tũroigua he haritũ muno tondu wa ciana citũ iria twiciarĩire ni tondu itirĩ na mawĩra na rĩrĩa barabara ĩno ĩngĩtũrĩka ciana citũ ni ikuhota kumagara ciage guthii uhoro wa kunyua bangi gwĩka maundu matagĩrĩire ũguo nĩ mekũhota kũruta wĩra. Ngiribotera KAMEME TV kuma itũra rĩa Ihithe gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Tetu kaunti-inĩ ya NYERI njĩtagwo Wahu wa Ngugi.